Hey, this is not Magesha now. I'm telling you. It is now bringing confusion to the show. Yes. Hey, yawa. Hey. The camera guys, man. Omera. The guy slept in the bathroom. Washing himself, Buana. Hey. Look, Omera. Look is coming very good, Buana. I was wondering, kwani ni kabogo? Fanya the honors. Thank you very much, ladies and gentlemen. Thank you for giving me this honor to introduce to you one and only Kaimbaga 001, Priesthood 1, Doctor 1, Joey. Hey, Joey. Kianagia Siba. Kianagia Siba. The God himself. Master 002 Nyandarua 1 Zebu wapi kelele ya His Grace Archbishop elect wapi kelele ya JJ Maina Gitai Wakare sio tena kudansi hivyo. Hey. Matonyo man. Wow. Gatonyo wabogwa man. Matonyo is now here. Matonyo man. Matonyo man. Matonyo 001. Karibu our own Archbishop elect. Thank you very much. Hey. Asante. No amenyua. Mwadhani. That is a very good welcome. It's a very good welcome. Karibu. Na ninashukuru sana. Hey. Totirakiuga tania. Eno gogo futa ne fitina. Fitina. Ndũngĩthiũrũrũka igere. Rĩu rĩ wabuta rĩ nawe ndũgathi bũrũri ũngĩ. Nĩkũnyitwo. Nĩkũnyitwo. Ikare gũkũ. Na ukiuma studio rĩ. Ukiumaga ta mheshimiwa Ndĩndĩ. Ũrĩa umĩte TV-inĩ ĩmwe bũrũri ũyũ. Jakwe na batoni wali mogwaja cia Jesio. Wow, karibu sana. Thank you very much. You're looking so amazing. We can tell. You know I'm trying kufitira fo yanyu. No watokera rĩu. Koretwo mundindikite muno. Rĩu nginya muga tuhuro bica nĩ Tracy harĩa aja kwaria mwathani cio gũcoka iturendi na ndire mwega. We mũndũ hinyĩrĩrĩkĩte gĩcunjĩ gĩa 2.3. Yes. Na no wamenya harĩa wakĩngucirie wandu kĩndutire menye maro-inĩ no gĩtindirĩra horo ũcio mũno ndarego gatũma athuri watũma iretu ngaruma watũma iretu ngamaruma watũma ciana ngahũra na ndĩnjũĩ nĩ ũũ nĩ wahĩtirie no nĩ ndakuhera no wagĩthikĩrĩirie athuri ndĩthikĩrĩirie athuri. Yes. Na nĩkĩo rĩu ngĩkoretwo haha ngathi na mbere gũkĩrora maũndũ. Yes. Na ndagakena nĩ kũmuona. Wĩ mwega mũno. Thank you. Tũtirakiugĩte ningĩ ũguo tarĩ kwĩganithia. Si aigua ikue show. Message ndĩratũma kwĩ Jackie. Ndenda one kĩrĩa athengeire arakuire ngoro narua akĩingĩra mũtaro na mambere aretwanĩrĩirie akĩonaga atĩ arona rĩu araigua atĩ arĩ pole sana Jackie agĩthiĩ gũthitũra inyamũrĩ ĩtingiuma rĩu agĩka atĩa rĩu matiumaga marĩa kũrĩa matiumaga marĩa mangĩkũraga rĩu nĩtingiuma kwanza wĩgũkinyia 40 and above rĩu wamuona rĩ ũmwĩre nĩahĩngĩcire mũno nĩnjũĩ nĩahĩngĩcire agakira ũguo arĩre aita maithori. Karibu sana. Asante sana. Ndũkĩgeithia andũ aya na nĩ makwenda mũno. Magũtũmĩire marabu emoji marabu maroko ũguo. Asante sana. Mũhĩrĩga wa Sara ũroiga ha bla. No thuri ireyugithia welcome Kaimbaga. Thuri nĩ sawa. Yes. You know athuri kĩrĩa mekĩte rĩ monaga ta itakoragwo ndĩ mũthuri monaga ta ndĩraria ndĩ mũraika na ndĩ ũmwe wao. Mathĩna marĩa njaragia mathuri haha rĩ. Nĩ ũmagereire. I'm also a victim. Yes. Mimi ni mshtakiwa.
na ndimwikuirwo agitaro makiona cio tone bishop ni mwetheru muno ni mwega muno gitaro gitaro kwaja ti guthi ni gutwarwo agakwira menya gitaro matira kwenje tutaru tutu ndio kwenjwa raithi ndugathi kundu rugo taraigua rugo taraigua ni ukuona ruo koguo ni ngukenda gukeithia athuri othe ndimere meyumiririe maundu-ini maria maragera tondu ngai wao ni muthuri ngai we ni muthuri etagwo baba koguo scandal yothe muthuri angigera ri agirwo gwitaga muthuri uyu iguru witagwo baba iguru tawe witagwo baba no riu baba uria e iguru riwe igukuthi riu gikora ngai umwire riu baba ri ni muthuri na tondu ona we muthuri ri ndukenda guconoka njonorithia haha njohora haha tondu wi muthuri riu tondu ona kwa ngai gutikire atumia muno ri ni monekire matingiagirira kuu na magituma nithu tuchanjwo ati twakinya kuri utigakorwo atumia kana athuri tondu kuonekaga atumia gukorwo matirekirirwo muno na gutiri mutumia gwetagwo iguru na ni kuigua gatukaga ati baba mtakatifu no gutire mama mtakatifu Mungu baba hakuna Mungu mama baba yetu aliye mbinguni baba yetu hakuna mama yetu aliye mbinguni hakuna ona to araikare ara matumitwo mbere ya Jesu okeri makuririre tu makiruta maira mao ma kawaida mona makinamirire magitanduka nguori makigagura matiacokire kuo no muthi ni oi mundu ici nene oguo ta Joel Musembe mundu icio eribo bisho muthe kabuda kwanza ni na ku cio nene maumite baba mao meiguru Matinwaro material matinwaro material kwanza ri ucio ni mucu nemu acha ti mucu nemu ni moi flame acha ti moi flame ara ki kale mo Jebusite yes tumari kacio mekiru gutondu mari athuri Jesu okari akigena challenge yo nake tondu kire muthuri na andu ingi mamuhuritwe na thutha uyu ri kinya mafuku mangi mandikitwe ni andu arora ri makauga tegatagati-ini kwa utoro wake na mafuku mangi challenging you don't know where they got the understanding ta ithu tukio Bible tu and like people like myself I know many books na nikio twahitanire na Joshua Simon tondu endaga ati gituthi nake thukuru agithoma theology gira Joshua tiriri we tondu wira waku ni ucio ri na Ngai nionete wega turi guthukaga ri we githie ni thomaga maundu make leo gemuria bathomaga kinjiro hypothesis ndarora ngiona ndithinjire yo koguo ni ndaikarire haha Jesu andå marari horo wake ndiaririe ngiriga kwaria ngiaga gutako comment tondu mariri horo wa Jesu tondu ari muthuri akigirwo magenyo mara migagirwo arume akiona mari ndugu na Musamaria etagwo Mary Magdalene ati mari ndugu na Magdalene ni amwenda muno na iyo ni nomwe ni mari te andu that's a norm niguo riu koguo na Jesu akona igirirwo igenyo athambio ni mumaraya maguru na akihurwo na njuiri muhiki ungi agioka na maguta manungi wega na muhiki ucio maguta mauri ati maumaga bei ya kuriha governor mwaka mugima meme cuba-ini mo ati na akunurire cuba agiitiriri Jesu mothe nginya Judas akirakara na andu magithia kunegena ati mundu kweri no mundu wa Ngai ni akoretwo akionwa na Maria Magdalena bado ni arahurirwo mutumia njuiri ni arakisirwo maguru uneita maguta na ndaragia makiaria miario Jesu akimera atiriri kira muthuri ari ukamuta Simeoni kuma rira njukire gwaku ri nduri rahe mai ona maguta no mutumia thambia na maithori make na akora wa maguta mothe ne kiugo mutumia uyu gweka rira riothe atheru makarurungana handu mamuririkanaga nikio twamuririkana tondu twathiitwo no turaririkana record ciake ti njega ni wira muru arutaga tondu mutumia riu tugetawe ri maguta mangiriha mushara wa governor ngikorwo urutete ku mwaka mugima ni kuyururia ungiona na ukuria muthuri ahe wa muhe mucere uria muma nake amutigo toro na niwe kurarite gwake eni na niwe kurarite kwa muthuri uyu mamethi guku riu nawe wathie kwambata atwero mahenya merutagirwo na guku Eldoret tondu wa attitude na kwambata wikire maino keruta kwambata irema adera mucere na mucere muthuri ucio komoka na maguta ukarokeria mwathani so she would not afford now the complaint started wera mundu gutu Judas ugire mundu uyu ri kone manu munafiri maguta mugwa ngioya anengere nyendie tuteithia thini magiro guteithia thini na kijus ni araigwa roho ino na meja aigira murire atiri athini mugutura na uguku mumateithagia koguo matiguteithio na mau tondu nie ni guthindirathi kabaingi hakwa makwa ugu ndahakwa riu ni ndimutige tondu rainuka mwina uguku mutisaidia tu
eni gutiri hindi magathira ndukanahenio ni mundu hoyaga Ngai tu ugekora handu uraria na ukanyua na itonga itiri hindi igathira no menye itonga ni cikuo ri tamenya tumai tutu wandehera ni undu mutongu